Thutha wa gũikio ngono muthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũtongoria mururungano nja wa mbunge magiteta kuumana na kwongerereka kwa ngarama ya muturire, Muthekania wĩ gatũ Eric Omondi na andũ angĩ 16 umuthi nimakinyirio igoti-ini ria Milimani. Na marĩ mbere ya mũcirithania Lucas Onyina, othe aya nĩ makanire thitango ya gutabania mururungano mũgarũ na watho. Wakiri wao Danstan Omari nĩ erire igoti 16 aya nĩ athondeki a thinema cia Muthekania na muoroto wao ũrarĩ tu thirikari ĩgũithĩrie a Kenya ngarama ya muturire. The charge sheet reads that they have been charged for having taken in an unlawful assembly. And that unlawful assembly was at Parliament Road, not anywhere else but the seat of government. You know, all these people are content creators. International content creators. The fourth accused person is the Kenyan global brand, Eric Omondi. Na thutha wa gũkana thitango, Omari nĩ aikirie ihoya marekererio na ciringi 5,000 mbeca baribari kana bodi, no mũcirithania aregana na ihoya rĩrĩ na athana marekererio na ciringi 10,000 o mũndũ mbeca baribari kana bodi ya ciringi 20,000 o mũndũ, metereire cira wao ũkagwetwo tarĩki 6 mweri ũkĩte. Na tũrĩ igoti-inĩ o rĩrĩ, andũ angĩ 5 nĩ mathitangirwo na mahĩtia ma kũiya katoni 20 cia indo iria ihũthĩkaga mathibitari-ini gutabania ithimi cia mathugumo, makerĩkana indo ici maraiyĩte kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Atano aya aria ni Humphrey Magui, John Kiema, Anthony Michero, Paul Karaja na Wanjiru Gituku megũthitangĩtwo na andũ angĩ matauma igoti-inĩ gũkorwo maiyĩte indo ici cia mũigana wa ciringi 184. I'm feeling for them because it is a criminalization even for advocates work. Probably I might be summoned again tomorrow. Na marĩ mbere ya mũcirithania Lucas Onyina, atano aya nĩ makanire thitango na marekererio na ciringi 100,000 o mũndũ. Andũ ana nĩ amwe a arĩa makuruhanĩtio gũkaheana wũira thitango-inĩ ĩno. Cira wao ũkagwetwo thutha wa ciumia 2 ciũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.